wa deposit wekira ngiri na matano wekira ngiri na matano haria wandikirwo rules kindo kira ndacokire kumenya nakio ni atiriri first of all ndukanagwe magiri-ini macio if there is any trading urenda gwika make sure you know all the rules you know all the new rules kumemwe ginya namba iko ndeka ihetia riri ingiko uri guthiaga atia ingiko guthiaga atia ingikora account yako na mbeca cigana ona iguthiaga atia ukoria mbere tondu na andu acio wamoria mbere ona nimegukuteaniria tondu mona wi mungi no aya ri turathio ugo tuingi twakwemba kuikirio mbeca tutari tuona o muthenya ndakwira na ndu gutire kindu ureka wikarite thi na mbeca uraikirio haya ni wa deposit ngiri na matano waheo link waheo kodi mbere uheagwo kodi kodi yo waheo ri ugutumwa kwi mundu ta instructor mission instructor mission ni ri ruti kwi reception reception ni uka kuri we ucio niwe uri ku processor fund cia kuri fund okay icio ni uri cokerio in fact mundu ucio wa verify tere I had to believe him ni ngiamwitikirie tondu wa maisha mari ikaraga ni ngiamwitikirie njua riu na dia ndautire ringi ngiuga tondu andu maugaga aganita akorwo na tumundu twari twega ri ai mundu cia sawa 1500 cia ciara mbeca icio ciothe ndakwira task riu ni amba yathira uguo muthenya umwe ni ukuraria makiria ma ngiri 5 ati 5 we kana ngiri 40 gai letume hau task 1 2 3 4 ni ciathira we turi task 12 we ukuheto rero we deposit ile 50 ri niguo magutu niguo instructor uyu ri agutumire maya magi turuso twakeri ndukumenyaga we kwi rules ta icio ke nguire ina ya withdraw task na rauga atia 200 gai 200 wona atia riu hau 200 ingimoria nguruta ku njokerie mbia ciakwa cicoke na 50 to 50 ya koroduri akoroduri icio ciothe ni ciora no akiona riu hu hena okora ni ciora tondu ingimera njokerie mbia ciakwa no riu ramera marute ku riu hau ni ho ndenda kuonia andu ni ukuigirira magana maya meri iria we ni ugutekereire ciure meri ni ugukomba riu ni watumwo kuri reception wa ku withdraw na heo kodi yako withdraw wagikena gukena riu no roka imita ero ni mita kana na niki ni mita 1.1 uku akwira atiriri uyu kana ki akwira atiriri credit score ya kule ni thire thi tondu kula ni breachire ki anga contract riu ke mbia cia kwa ciko riu ni ithu twambia kuguruka riu riu ni ki wambia kuona hau ni nyonire tene riu ti ndironera wendo ndukonete tondu no hendi urakoragwo ki entertain na mbeca ri nduri ureciria ona utunywo koguo haha riu credit score cia thi uthi wika credit score weru atiriri credit score yaku ci 90 ci 70 na cibati gukorwo ci 90 na o point thia ngiri 10 urero igirire bangi meri kai credit score yaku ikiatia ni ungigwa nyongo ya itamai uigwe gitunguru kia bata sukari ciothe uringike ukire wone tari kurota uboria to uga atia mundu ndina kuigwa wega cokera ndole kuri ungemuruta gai iyo niyo red flag ile ya mbere undu wa mbere wa kiria online trading ndukana trade kundu gutai na rules yes ni ndakweithia wi mwega murata wakwa nyendete muno ni ndi mwega muno makiria marito makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ugeni muthenya wa umuthi ningikwiraga ukeigwa wi haria hagirire ningenaga muno ni undu waku we subscriber wakwa na we mwiroreri wakwa karibu sana siku ya leo na nimekuja hapa ndina rugano ndenda muthikiririe na ruru rutigakuhituke tondu ni rwokuhingura maitho nigetha ndukanekore handu ta haria mugeni wakwa ekorete so wikare hau ndugacenjie mitambo ona hanini na ruru ni rura ngwiraga werorera ugetikira gucena murata waku na atana kiheana rugano rwake njitikiria ngwenderie broti ndi nacio kuma gwa kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited nigetha tucoke tuthie na mbere twina Baraka Gardens Matu phase 4 ni turakoretwo tugikwenderia phase 3 na riu kuringana na ndreciria phase 3 gwiciria ni thiru na riu kuria Matu Baraka Garden phase 3 and 4 ndirakwirire kuria ni gated community mugunda wirigeirwo na ni kurekerirwo gate riu gate ye sawa ni njikire ti ure riu turamuonagia tukamwira ati gate ye gwikirwo haha riu ni njikire sawa
na muthenya uria ungi tugucoka kuona director ni njuri tukoya video o uria twekaga video citu twi hau na ni mukona riu ni gwikire gate na ndakwirire phase 4 ukiingira phase 4 uratwikania phase 3 urahuthira gate ino mugunda wirigitwo mugunda uthondeketwo wega ugathondekerwo ku bara ku theini na ndirakwire guku ni kwega muno we ungienda gwaka kamucie gaku ga guikara ni kundu kwega muno we ungienda gwaka ona hihi to investment yoguo tondu taru phase 3 ona we hutĩtie bara he bara hutĩtie area ya kuingira mugunda na no mita igana rimwe tu kuma ramini phase 4 that is phase 4 phase 3 ni ya hutĩtie rami uguo ni kundu kwega undu uria ungienda gwika na kundu kuu ni kundu kwega ni kundu gukurite na taru kwaria ma tondu ni kuri andu njigua makiuga kundu kuria ni kuguragwo ni gukurite Baraka Gardens phase 3 gwiciria rari na makiria ma broti igana rimwe ti gwiciria that's for sure makiria ma broti igana rimwe na ciothe ni ngure kambuni iria cirendia broti ku ni nyingi muno na ciothe ni ngure uguo kiuria kana kundu kuria ni kuguragwo riu ngwenda wike mathabu macio ndakwira wone phase 3 ndagutangathire turio nawe haha na irathira kundu kuria ni gukura kurakura aratakwa na ni gukuru no riu he hindi gukinya kuria broti ciage kuhutika cikorwo cina goro muno broti citirakwenderia cina title wariha mbeca iria ngukugwetera haha title i hau ungienda kuriha cash ni 350 na ungikenda kuriha na installment ni 400 installment ya mieri 3 na ya mieri 4 ya mieri 3 ni 450 kundu kuria urenjerwo nginya mai kundu kwega muno utangihota gwitigithia na ndakwira Baraka Gardens phase 4 no ndagika 5 kuma Matu town from Matu town it is just 5 minutes ugakorwo kinyete mugunda-ini so mko karibu sana hurana beno ya director mwananirie nake 0727004455 0727004455 na ngwire ati beyo ndakugweterera ya ciringi 350 day offer yathira tugucendia 380 turakwirire twina offer ya 4 years anniversary uririkane na kuria Malindi kwina offer mugunda wire eka 20 kuma Malindi town turakwenderia ciringi 110 cash mbere-ini turendagia 150 turakuhe offer ya ciringi 110 wihike na ihenya broti cia 50 by 100 110 Kenya shillings 110,000 Kenya shillings kuria Malindi just 20 minutes from Malindi town na that is including title deed na wakenda kuriha na installment ciuka 150 ukariha na mieri 3 ukuigira deposit ya 50 icio ingi urihe na mieri 3 namba no yo ndakuhe ya director muhurire mwaranirie nake wega umwire urio hana urio kuriha 0727004455 hiyo ndio namba ya director Mr Fred Kahora a very good man muthuri utage guthinikania wahura namba yo mukwaraniria nake wega na ndina mani ukuona broti riu ni ngwenda mugeni wakwa tugeithie na tukimumenya maritwa make tumenye kuri umite na tutanakinya hu ni ndenda kuga ati gwikira disclaimer ngauga ati maundu maria maguthi kwario haha ni mugeni wakwa ucio ti murugamo wakwa na ti murugamo witu ithuĩ twĩtĩte Simon K ucio ni murugamo wake mwene kĩũmbe so reke tugeithie na nigetha tucoke tuthie na mbere karibu sana mugeni wakwa ni ngwenda urore kamera ukiithie roreri na kuma hau tucoke riu tukimenye kuria umite uguo tuthigire rugano rwaku basically kuma guciarwo nginya haria tukinyete riu so karibu sana wega muno Simon K eroria Simon K ni ndamugeithio kuria guothe muri na muigue munyite twogeni niguo riu ni hamarito makwa njitagwo Emily Wanjiru Maina okay njareirwo kundu gwetagwo Kangima kuria Murang'a okay kundu gwetagwo G3 G3 aya G3 ti mucinga asa gwetagwo G3 kuria hiwaga irima niko ciatigeirwo kuria ku irima no ti nene ta cia gaturi asa okay na niko kuria andu arathime muno kuu ni kundu kwega ni kundu kwega fiu okay kundu kwa aciarirwo kundu kwa aciarirwo na niko ndereirwo ngathomera kuu na ganenehero kuu ngathomera primary hau etagwo Gatundu-ini primary school handu hetagwo Kiamara gacoka ngaima hau gathoma wega ta ciana iria ingi ni gucemania na mathina maria andu magicemanagia namo me thukuru tuguthi maguru wega fiu tukiringaga rwiri ruyuru tukenda gutwarwo no Ngai agitugitira na no ukurikia ngirikia wega muno na ngihituka among the best people aria mahitukite hindi yo na ngitwo cukuru njega muno yetagwo Gida Girls kuria Maragwa
ndamĩona. Nĩwamĩona? Nĩguo. Nĩ thukuru yarĩ igweta hĩndĩ ĩyo. Rĩu? Thikũ ici ndĩmĩigua mũno. No ndigwĩciria ĩrĩ o kũnene mũno. Ĩrĩ o kuo. No icindaga na Mugoiri Girls. Yes. That's good. Kũu nĩkuo thomeire. Ngathomera ngarĩkia kũu. Ona kuo ngahĩtũka wega. Although hĩndĩ ĩyo itũ rĩ. No nginya ũngĩakorirwo B+ and above. Nĩgetha ũthiĩ Ũthiĩ campus. Ũthiĩ campus. Yeah, so B's, C+, twathiaga college. Yes. Rĩu we niĩ ngĩkiuma hau niĩ ndathire college. Ndiamanĩnjire gũgĩkinya B+. Ngĩthiĩ college. Ngĩthiĩ college ya aviation. Yes. Aviation nĩ wathiĩ gũthomera kĩ? Aviation ndathiĩ gũthomera kĩndũ gĩtagwo shipping management. Kwĩna shipping management, kwĩna marketing. Ngĩthomera koci ciarĩ nyingĩ we hau. Ndathomangire. Ngĩcoka ngiuma hau ndarĩkia mĩaka 3. Ngĩjoin ĩngĩ ya Kenya Revenue Authority. Kũndũ ĩtagwo KESRA. Ĩtagwo KESRA. Ngĩthomera freight forwarding ya East Africa. Hau ngĩheo certificate. I'm certified freight forwarder. I'm certified. Ũguo nĩ kuuga atĩ no ngorwo ngĩka transactions ciothe cia involve customs. Kuga rĩngĩ no ngorwo ngĩ-import kĩndũ tuge nĩ ta no import kĩndũ from another country. You can import through me. Yes. Ngĩkĩrĩkia wega. Ndarĩkirie kũu 2010. Yes. Ndakĩrĩkia kũu nĩ ndakĩonio attachment kũndũ gũtiganĩte. Ngĩka attachment ngĩthiĩ kambuni ĩmwe yandiraga na indo ciĩtagwo Hayden Skins. Quality manager kũu export. Rĩu ndarũgamagĩrĩra nginya manager. Rĩu hau ndarũgamagĩrĩra kĩndũ gĩtagwo declaration. Maũndũ marĩa declaration ĩrekwo to export things to the other country. Maita maingĩ ciathiaga kũndũ gwĩtagwo India, Calcutta. In fact yarĩ ya hĩndĩ. Hĩndĩ nĩo magũraga icio Hayden Skins. Ndikana mũthĩ ũguo no igũragwo. And they are very precious. Indo cia goro mũno. Rĩu ngĩkiuma hau. KRA introduce kĩndũ gĩtagwo CIBA system. CIBA system. CIBA system yetagwo nĩ ta online declaration. Tene yekagwo manual. It was manual. No rĩu ĩgĩthiĩ to another level. Ĩkĩingĩra ĩgĩtuĩka nĩ online. Everything is online now. If you want to import, online. Export, online. Gũtirĩ kũhũra stamp. So stamp ciothe ciakoragwo stamp yahũragĩrwo the last gate, exit gate. Rĩu ngĩingĩra kũu gwa CIBA system. Ngĩka course, ngĩongerera course rĩngĩ. Ngĩka ĩyo ya module. Rĩu module ĩyo ya CIBA system yarĩ different from the manual one. Ngĩthiĩ ngĩka ĩyo ya online. From there ngĩandĩkwo nĩ kambuni ĩngĩ. Rĩu kambuni ĩyo yanyandĩkire rĩ yarĩ ya gũkiria indo. Yeka clearing and forwarding. Kũu ngĩrũgamĩrĩra import export declaration. Ngĩrũgamĩrĩra declaration. Ngĩruta kũu for like 3 years. Ngĩruta mĩaka 3. Rĩu ngĩcoka ngiuma kũu. Hĩndĩ ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo ngĩka maũndũ macio rĩ, ndagĩire ciana 2. Ũkĩhika kana? Ngĩhika. Gũgĩcoka gũgĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire. Ndũngĩtarĩria ũrĩa gwathire. Ũrĩa andũ mahĩtanagia tu. Gũtirĩ ũteti mũndũ mũnene, nĩ mũndũ nginya twaragia nake. Tũtirĩ na grudges. Mũkĩaga mũkĩona haha. Tũkĩaga hagĩkorwo hena tũmathĩna here and there. Tũmaũndũ rĩngĩ tũtaraiguana. Na no ndikĩrĩ ndahika rĩngĩ. Ndirĩ ndahika rĩngĩ, no tũkĩaragia nake. Onake ndarĩ ahikania. Aca ndarĩ ahikania. Mũtigĩcoka no. Koguo rĩngĩ tũngĩkaria rĩ, nĩtũgacoka no. I wish you all the best. Thank you. Rĩu nĩ ndakĩgĩire ciana 2, 2 boys. Na 2 boys. Ũmwe ngĩgĩa 2016, ũyũ ũngĩ ndagĩa 2019. Rĩu nĩ andũ anene. Nĩ aya mwĩnake? Mwĩnao? Acio twĩnao. Hau ina security. Ndĩna jeshi 2. Rĩu niĩ ndĩ mũndũ protected kana mũgitĩre. I know. Rĩu kuma hau rĩ, rĩu nĩ ndakĩingĩrire biacara-inĩ nyingĩ rĩu kĩambia gwĩka biacara. Tondũ ngĩrĩ certified rĩ, rĩu nĩ ngũragĩra andũ indo. Reke tuge nĩ ta nĩ ũrenda ngari.
if oko ni urenda ngari ri no go negotiate from Japan, a certain company in Japan, na ngurehere na ngurehere wone ni weno. I'll do the transaction, all of them. Okay. And odoigi documentation. I'll do it. Okay. Yeah. My documentation is import and export. They expect. Okay. Yes. Riu tugigithio uguo, tugithio wega riu na biashara ciakwa. Hagikinya handu ngiambiriria kuingirira these online businesses. Online businesses. Yeah. Nindajiririe maundu macio ma online business. Na magigithio wega. Da introduce irwo ni murata wakwa umwe waikaraga mwena wa Italy. Akinyonia biashara tofauti. Akinyonia uria ringi igipurchaseagira andu indo kumagurira, that is. Okay. Uria ingiguragira mundu kindu tariu no ukorwo ta shukuru. Shukuru no ikorwo ikenda indo ta laptop, ta ici cia CBC. No makorwo makienda ta ici ma desktop. Okay. No makorwo makienda tablet. No makorwo makienda ta microscopes. Okay. Ukamagurira. Ngamagurira tariu we thukuru kindu 2021 damagurire microscope cia laboratory. Na cigioka successfully na cigikinya. Na nginya umuthi no cio mahuthagira. Okay. Riu biashara ta icio igithii na mbere o uguo o mundu athia akiranagio kahora maundu macio matithia na ihenya. Niguo. Tondu no wike maundu ma na ihenya andu meciria niu meciria ndureka maundu genuine. Riu maundu macio ndungika o kahora. Ngioka ngithiaga one stage to another. Riu ngikorwo nginya riu no hote nginya ku negotiate on your behalf. Okay. Ku negotiate ni ku negotiate ni ukujira ni ndirenda kindu kina. Ndirenda kiuma bururi muna. Na ni ndina mbeca ici. So I'll go to different companies. Ndimere ndirenda kindu kina na budget yako ihana atia. Riu we kambuni icio guciruta ku? Okay, most of the time tukoragwo nacio these freight forwarders companies. They know each other. Okay. Yeah, we know each other. Na nimegukurifa. Okay. Yeah, in fact they know each other all over the world. Taru no ukorwo ona nduri access ya guthi Iraq. Ni ngoro ndina access yako. Okay. Tondu he mundu wi kuu o freight forwarder wi kuu Joey wi Iraq. No ukorwo nduri na access ya guthi kundu ta Russia. Ni ndina agent. Okay. Ungigutwarira indo akurutira haha agutwara nginya Russia. Indo watwara wathi kwendia kana indo icio ri indo icio ni mundu riu ni tuge ni mundu wi Russia. Ke tuhe na example mundu wi Russia mundu wi Russia ri ni arenda kindu gi Kenya. Na maita maingi thiko ici ni maundu ma Russia marathi. Russia mena thina wa kwina haro. Na most of the air vessels itirathi ku. Okay. Ona ici cia kiria cia sea vessel itirathi ku. Okay. So there he uria tuko tubangite na agent. Murigo cio no ugere kundu fulani. Kundu no ugere kundu tataki. Mundu ngina kia wa responsibility ya gukinyia ku kuria Russia. Tukite maingi ugo view. Okay. Wakora guti direct flight kana direct undu ngithi direct. Ogo riu ni kwendia indo kuma bururi uyu uguo ringi mundu akorwe Kenya hena kindu arenda gikiri guku ukamenya kuria gikuma. Okay. Yes. Uguo iyo undu cio riu ni urehaga ni ukoragwo giteithia bururi. Economy ya bururi ni kuraga muno tondu nuona indo ni iracenjanio. Indo ni iracenjanio indo ni gikiraima ha igathi kuria kungi gigoka guku kira tutari. Itaru ni ngikoro taru ndi mukurima gwere unyenderi itunguru bururi wa nanja gungi no market gugwethera. Yes. Na ni kuoneka ni ni tugwetha market. Ngikethere na ndina ya mburi Sitako live animals. Sitako live animals. Nisi kuingira ndege. Icio by the way sire ginya code yacio. Code yake? Cia gwika declaration. We. Yeah, you have to no just get system ni alirika. Okay. No mwaka. Ruru no niho hakuingi igotire kuingirira. Ndotige hau ndungirisha. Asa hau ndukwirisha kindu giothe kiraingira declaration ya thirikari automatically. Okay. Ticio the siko na duty. Most of the export are duty free. Okay. Yes. Okay. Icio iria wiguaga sina restrictions. Icio restrictions icio wiguaga ta icio hidden schemes. Icio restrictions with besa ire hawo. Icio tundu ngiheo free.
Andu no to magithĩnja mũno magithĩnja nginya iria itarĩ cibatiĩ gũthĩnjwo mekĩra restriction icio. Okay. No indo ingĩ cingĩ cia kawaida indo ta avocado igũthiĩ wega mũno. In fact ndũngĩhũnia thĩ avocado. Ndũngĩmahunia. For real? Ndũngĩmahunia. Market nĩ nene mũno. Market nĩ nene. Indo by the vegetables ndũngĩhunia thĩ. And you know nĩ kũrĩ vegetables ikoragwo na taste. Nĩ ũigua mũndũ akiuga atĩ arathire maybe US arakua avocado ciake kana ũkaigua nĩ akua mũtu wake. Tondũ rĩngĩ iria uigua ta indo cia Kenya they are so organic. Yani uigua ta arĩ organic. Okay, kana ndiĩ kana nĩ gũkĩmenyera twamenyerire ndimenyaga kana nĩ kũmenyera tondũ nĩ uigua hena tofauti nene mũno. Nĩ nĩ harĩ tofauti. Koguo rĩu thĩ nĩ koragwo na market. Rĩu tiga rĩu ũguo kĩrĩa cikoretwo thĩ biacara cikoretwo thĩ nĩ ũndũ maybe dollar ĩrathiĩ ĩgĩchangeaga ĩgĩthiĩ igũrũ ĩgathiĩ thĩ. It's not constant. Wakora maybe nĩ ũra make some loss. Okay. Otherwise biacara cia gwĩka kũu nja-rĩ they are good. Okay. Okay, tũthiĩ na mbere. Rĩu ũngĩkĩenda gũtwara kĩndũ tuge he indo cithondekeirwo Kenya tuge he ciondo igũthiĩ na nĩ ũgwethera mũndũ market tiguo gwethera no wĩyethere kana gwethere. We no ũnjĩre atĩ niĩ ndĩna customer handũ fulani na niĩ ndiũrĩa ingĩmũreach ndiũĩ indo cingĩmũkinyĩra atĩa. Hau nĩ ngũingĩrĩra bado ngwĩre ekũe handũ hana eha ũnjĩre indo cikũmũkinyĩra wega biũ. Cikũmũkinyĩra wega biũ. Ingĩkorwo rĩu niĩ nani ngĩenda kũgũra kĩndũ kuma na nja ta rĩu ũrĩa andũ magũraga indo kuma China nĩ ũkũruta wĩra ũcio wega biũ. Kwĩna agent mekũu waitũ na matigũtunya mũndũ. Aca matigũgũtunya. Every transaction ĩkoragwo na every step we go every step we move no nginya ĩkorwo na evidence. Indo nĩ ciragũrirwo ci container fulani negere container number. Container number ĩyo ndakũnengere ngakuonia ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũmĩtrack. Koguo nĩ ũrĩmenya container yakwa nĩ yaingĩrio meri kana ngagũtrackĩra ngagũ-screenshotera ngagũtũmĩra ngakwĩra container yaku ĩ handũ fulani na ĩgakinya mweri fulani. Okay. Nĩtũgũthiĩ na mbere na rũgano rwaku. No he andũ nyendaga kwaria tondũ no menya rĩngĩ ta rĩu ũguo ndakũrehe gũkũ-rĩ I don't know you beyond this. You know me here. Ndakũmenyera haha ũguo na rĩu no menya maũndũ macio ũraria haha nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ maigua uge atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa Saimori reke hũrĩre mũtumia ũyũ amũkoni. No ũkoni mũndũ kana no age kũmũkoni no nĩ njĩraga mũndũ ũngĩkorwo na ũndũ wothe social media do your due diligence. Ndinauga atĩ mũndũ ndakarute wĩra nawe no mũndũ ũngĩenda hihi maũndũ macio wagweta haha-rĩ ndakamarute atĩ tondũ nĩ amuona gwa Saimo. Wĩke ũthuthuria waku okorwo nĩ rĩngĩ nĩ kĩndũ ũrabatara kũmenya certificate all those things. True. So no tũthiĩ na mbere kuma hau. Kaũndũ kau nĩ very sensitive. Very true. Rĩu ngĩgĩka biacara icio ciothe ngeka biacara icio ciothe ndĩrĩ o gũkũ Kenya gũtirĩ kũndũ hĩndĩ ĩyo thiĩte ndĩrĩ o gũkũ nĩguo. Rĩu ngĩkĩnenehia tũgĩthiĩ ũguo tũkĩrutaga biacara cigĩgĩũka wega. Haya ngĩkiuma hau kĩndũ 2019 ngĩũka kũndũ gwa tobacco rĩu ngĩũka kũndũ gwĩtagwo tobacco industry. Tobacco? Yes. Tobacco nĩ bangi? Aca. Tobacco industry nĩ baki. Baki ĩno nyona ĩkĩrwo maniũrũ? Nĩ baki nĩ plant. Baki nĩ ta rĩrĩ ĩkũragio ta kahũa. Ĩgathondeka indo nyingĩ. In fact ndacokire kũmenya market ya thĩ ya tobacco ndũngĩmĩhũnia. Ona tobacco? Yes. Tuhande tobacco? Biũ. Ngianyie mũkũrirũ. Ndũthondekaga thigara tu. Ona insecticide igĩthondekaga. What do you mean? Yes. Ũthiĩ ũrore maũndũ marĩa mathondekagwo nĩ tobacco nĩ ũkuona. Nĩ maũndũ maingĩ but most of people mamĩtĩkaga ya thigara. Ta India. Kĩraikũ. India 100% ndũngĩhũnia India baki. Aca. Rĩu India nĩ baki ĩno ya kũnyua kana nĩ? Ndiũĩ nĩ kĩrĩa makoragwo makĩmĩtia mũno make nayo no nĩ mamĩtagia mũno. Nĩ mamĩtagia mũno. Ithuĩ tũtiendagia lokali. Kana nĩ ya gũthondeka arwaru hihi? Ngwĩciria ona ndawa. Niĩ ndiũĩ. No korwo. I'm not sure. Ndirĩ sure no kũu mũno nĩ ĩtagio na kũndũ gwĩtagwo Italy, kũndũ gwĩtagwo Turkey.
US ti muno thu ni metagia no ti muno. Okay. Riu twakendia riu turambireria gukiendia baki. Na ina bia wega. Baki ti njuru kira ikaga ri. Ni koragwo muno ni thia na seasons. Okay. Ni thia na seasons. Taru mweri yoka from December taru ni hindi ragethwo. Thaici turaria nawe. Okay. Hindi ragethwo. Yegethagwo December kuhereirie. Okay. From November, December, igathi January, February, March, April, May igathirira hau. Okay. Igathirira May, June, July hau. From there muka import from other countries. Ne importagwo. Okay. Muka import, muka export. Tondu tutigithondeka local product nayo. Thia mahuti. Thia mahuti. Ani andikite andu aingi muno. Rĩrĩa kwĩna wĩra factory icio citieka kuma andũ 300 per day. What? Yes. Yeah. Per day. Nĩ andũ aingĩ. Nĩ andĩkaga andũ aingĩ mũno. Andũ matirĩ mamenya seriousness ya kũrĩma. Na andũ mangĩmenya ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩ. Mangĩmenya ũrĩa market ciana kũrĩa nja. Tarĩu ona macani rĩ. Tarĩu macani ma Kenya nĩ mende mũno thĩinĩ wa thĩ. Ona maita maingĩ marĩa wona magĩtwarwo rĩ mathiaga kũ blend macio mangĩ. Tondu ma Kenya matuĩkaga me taste yamo. Very nice taste. On a coffee. We have the best coffee in the world. Yes. Uguo no we no encourage andu mere marime. Muno. Niki kiega ro. Urimi ni mwega. Taru ngitua kwa advice mundu. Niki. Imandu ta makorofia. Makorofia. Yeah, makorofia. Ndoi macani mekete ati ni rigo ni makome hari undu makoragwo mekitwo ati. Ti mundu wothe ũngĩ export macani. Nĩndũĩ ũguo. Nĩ mathiaga through a certain company. Kũrĩa rĩu makoma license nĩ government. They have license. Rĩu ya gũtwara tondũ ngwĩciria no mahũthĩrwo ũru. Andũ no meke magendo mũno. But indo ta makorofia, macadamia are doing so good. Okay. Yes. Tondu no marathondeka indo ciĩtagwo macadamia oil. Na no marĩagwo. Na taru metagwo makorofia. Makorofia ni wiguaga maguta ma makorofia ni the best. Nino ĩtagwo hass. Yes. Hass. Iyo kwanza iyo ndũngĩhũnia andũ. Iyo nĩ njiguaga. Iyo ndũngĩhũnia nginya mĩciri. Mĩciri nĩ ĩreka wega. Mĩciri? Yes. Okay. Mĩciri nĩ ĩreka wega. Kĩrĩa ngwĩciria gĩkorwo na thĩna na mĩciri rĩ, gĩkorwo na brokers nyingĩ. Okay. Mũndũ ũngĩkorwo na direct market. We mũndũ wĩna mbeca wĩna indo. Okay. Ũrĩmi yani arafu mĩciri ya gũkũ nĩ yuma mĩega mũno. Okay. Ya mĩtungu ĩhoya ĩkoragwo kaũndũ we. Ona ũngĩthiĩ kũrĩa airport wone ĩgĩpakwo rĩ, nĩwona nĩ kĩndũ gĩthaka. Okay. Mĩciri nĩ onayo no andũ no marĩme mĩciri. Okay. Rĩu indo icio cia kũrĩma icio cia ona cabbage no cirathiri. Cabbage? What do you mean? Rĩu Dubai nĩ metagia cabbage mũno. For real? For real. Okay. Ũgĩkora andũ arĩa aingĩ ma exportaga indo ta vegetables rĩ nĩ ũkũigua mũndũ akiuga ciakwa nyingĩ ndĩratwara Dubai. Cabbage na mĩciri ĩyo. Na karati gũtirĩ kĩndũ yani gĩtagĩthiaga na gũkũ kĩrĩa nĩ Uganda kanĩkũ karati ĩyo nacio nĩ ithiaga mũno no karati ndiũ ũhoro wa karati mũno. Okay. Nyanya nĩcio itarĩ ndamenya kana nĩ ithiaga kũndũ icio nĩ igũthũka gwĩciria no rĩu o market ya gũkũ Kenya andũ arĩa marĩmaga nyanya rĩ they are doing so well. I think nyanya rĩ nyanya gwĩciria nĩ ihũnagia bũrũri. Andũ nĩ mahũnaga yani locally ndũrabatara kũmĩtwara nja. Ona storage yayo ngwĩciria nĩ very sensitive. No poor. Tondũ na ici makorofia maya rĩ nĩ ithiaga na special containers citagwo reefer. Okay. Yeah, reefer containers cikoragwo na fridge. Okay. Cithia ikinya ciĩ fresh few. Few. Tuthi na mbere. Rĩu tũrakĩendia icio tobacco no tũrendia kĩrĩa ciĩkaga rĩ nĩ ithiaga tobacco nĩ njega no nĩ season yayo nĩ hinyagĩrĩria mũndũ mũno tondũ nona most of the season nĩ mwĩthĩ yoka ta rĩu ũguo thaa ici andũ megũkorwo me very busy from November to June hau ũguo nĩguo mũkorwo me very busy from there rĩu imagine kuma July kinya kĩndũ December na ũguo rĩu ningĩ mũgeka wĩra ũcio rĩngĩ nĩ mũgũkorwo mwacoka kwanza mũgĩkorwo mũtarĩ na mbeca cia kũ-import nĩ mũgũkorwo mũrĩ ahindũ ahinyĩrĩrĩku biũ nĩma rĩu ũguo rĩu wagĩkorwo ũguo rĩ ũgakora rĩngĩ most of the time nĩ ũrakĩruta mawĩra mangĩ na kũu nja tondũ no akĩnĩndi kũhacũ nĩguo nĩwanĩndi kũhacũ nĩgetha rĩu ũgagĩturanĩra na iria ici rĩu
iria mwikite tondu no kaigiru ici cia tubakuri kana bakiri icio tuli maita maingi turihagwo na commission ore irathi koguo nona ciaga gutire wira ni ma guciaga gutire wira riu hau niho ndekorire ngigira trading online trading yes okay riu ni gukoragwo ringi ni urakora most of the time mutire wira ugakora riu ni urenda maybe extra sharing somewhere na ni ma na tiuru guti mundu utenda ciringi hau uguo ni kuhangana njira ciothe gwituma ukora ni witumire etuma makiria wetuma fiu no nginya witume kwa riu nona wewe na ihigire hau hau no nginya nditume ndagwituma ri neguona thina ndakwira riu ngikeingira wira ucio wa trading online trading riu hau niho uhoro kwambiriria okay Shamba ni title na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira makutano Success Gardens Phase 2 dagika 40 kuma Nairobi na dagika 7 kuma interchange ya makutano tugikugwira miakena ya wendia no heani wa title thogora witu ni tuhurite ithanwa kwa buroti ya 50 by 100 turakwenderia na shiringi 450 ukigura cash na shiringi 500 ukigura na installment ya mieri 3 no urihe mos wona buroti shine o muthenya uhoro makiria tuhurire thimu namba 0727 00 4455 kana 0743 42 2222 wafishi ni Ruiru Town BD House 3rd floor Golden Dreams Land and Properties Limited title deed is our DNA au no story irambiriria okay uria ndaingirire online trading icio ona timu kana igire okay ni njikite several na ni kuri genuine ciekuo genuine ciekuo ni nyonete ona cirio kuona thaici okay na ndono maraciruta no nie hari ni ngiorio 90% they are not genuine kuringana na riu tunyana 90% ti genuine okay ni cia yani ni maramba gugwikeria bebe ta nguku kahora ugekora ni waingira ki okay mutego-ini ni waingira hau mutego-ini hau ndungiruta aca ala ni ukundariria hau wega hau ndungiruta ni tondu uria maramba gugwika ri mundu uria no ku invite kuigira ni taru uguo ni ndi online business taru we gwathire atia tandariria horo waku taru ni hakwa ri ni mundu o murata akijira atiriri hena online business ye hoi na we niarona ni njega tondu akinyonia akijira Fred yake ri hena mwaka omwe ku mwaka omwe so nie ngiuga that is good tondu yo ni long term niguo tondu nyingi kwa ci short term koguo ngikiuga yo arauga ni mundu oi na akijira fiu ni mundu oi na akiheritwa ria mundu ucio mundu ucio aheritwa riake ri ndathi kuria online tondu riu ningugithie riu invite riu officially nyingire ri ndathi kuria online ri haria group irio icio itumaga maundu macio ri kiria transaction iria mugwika kana trading iria mugwika ri ni ndoni ritwa ria mundu ucio ajirire koguo ngiuga ya this is yes toni akihe nginya ritwa ndona ndauga uyu ndu ni very genuine niguo tondu akijira na ndona ritwa na rima ritwa riho na ni marahana na maritwa aikarite kuo na akijira in fact ajire mwaka na nuthu ajire 1.5 years okay ngiuga na tondu mundu cio ajira ena confidence ingi na ti mundu tukirite mundu akiria nikoni kana kiri mundu tuikara nakio kawaida ri ngikiona riu ri ahe maundu maria heire ri tondu niwe wambire kuhe akijira ti rumenye uria murikaga urithiaga he mundu guka mundu wetagwo mundu he task guka he group ukuingirio group yo waingirio ri he task cirioka iria murirutaga task icio murirutaga ri icio riu nicio urithiaga the link iria muritumagirwo ugathi ukamihingura igakuhe product okay igakuhe product iria ukwendia hedio ni inviteirwo igakuhe product atia product iria ukwendia akorwo ni ta thaa uguo ni kwendia murendia indo ni kwendia turendia okay kwendia irio uriendagia riu ukerwo umuthi no mukwendia umuthi kuria turendia ri umuthi turendia kwendia mashati kana clothing na riu ukwenderia ndu a kawaida asa kuri link iria ngutumirwo
link yo ndatumiro ndamehingura ri niguo na kiria riu ndirenda kwika atia kwendia kiri urenda kwendia ga screenshot da screenshot ri gatumira mundu ureto receptions ni mundu uria o processa refund na Julia tiriri mbeca cirahuthika ureke tuthio kahora niguo ni mundu mwiroreri understand wega link ino aruta ku link ino atumirwo ni agent agent ni okay reka tumete brokers broker nio ene indo ici broker tu ene indo ici ni indo mathiete makagira handu magekira platform ine yao okay magekira platform ine yao icio nicio uriendagia no ni titakwendia tondu mbeca iria wa deposit guciendia ri no ni ugucokerio handu haha na ndona haha na atiriri hena broker na hena mwene indo ri aka upload indo ciake niguo upload indo ciake ri cigoka kwi broker uguo mwene indo ndarakinyira customer direct niguo uguo hena broker na hena we hena nie okay na ru mwene koguo nie mwenyewe ndi mwene ndui mwene ni unyi njwe broker uyu we ugatumirwo link ni gutumirwo link yo ndatumirwo ri ni broker link yo ndatumirwo ri ngamehingura ndamehingura ga screenshot kanyamu kau kala ndakora hau okoro ni tha kana gikombe kana ki okoro ni golden chains ni raciona hau cie hau uguo ni kindu kirendia indo worldwide okay it's a very big company alafu wa screenshot ukaroria ku screenshot wa kati ugatumira first kwena andu maita meri kwena mundu uyu uragutumira link broker na kwena mundu uyu uragu processera any fund kana akorwo gwe kindu wendia kana he uria kurathie nigetha o deposit mbeca ni tugukinya hau haku deposit mbeca okay ugo no uretio bia nyuretio bia no ndugwetio muthenya wa mbere kana wa keri ni ukwamba gufindwo na tuindo twega nya ndamaka ni ndio ndakuga handu haragwetwo bia okabaga screenshot reke ngwire riu go screenshot kwenye ni urarihwo niki na matigiki oguo riu ri wa screenshot ri okay I think that they want that product ekorwo gesacurate few that is the idea address iririe that is a scam because why are you paying me ni undu wa go screenshot mutiethe andu mwandike office maikarage ku marutage wira ucio umari riu uguo matarenda kuri handu marenda kuri handu randomly matenda kuri hati andu maikarite handu hamwe uguo of course red flag that is a red flag that's a very very big no riure matirenda wambe wicirio uguo wambe we uri atiriri we uramba kuona mbeca ukauga atiriri just to screenshot to what screenshot ugutumako reception uri okuheo magana meri ma Kenya magana meri ndukwamba kuruta mbeca abonyite uguo wa screenshot ri wa screenshot ni kuonania already ni wigirite website ni yo already no hana ta wendia website iyo unaona wana twa mitu ekoro iriri active unaona koguo wa mutumira ri ni kuona tithero ni kuigirite ku website iyo ru kuona kanyamu ka wa screenshot ri kau tu ukareho ke shilingi magana meri 200 shillings Kenya shillings 200 bob ru before we siritie ukauga screenshot ukauga atiriri da screenshot ya gatona na ndina hakui magana matandatu wani kwamba gucirete ni gutunywo na ndore handu ri ratio ciringi ni kwamba njoe ici cironeka one ru kila mundu yani mundu ria tumbi na muthenya mo go screenshot ta cigana hakuhi 12 yes ngirigire na magana mana task makwiraga 1 2 3 mpaka 12 especially akorwo we new employee a new employee when uraguciririo okay how niho kiiri uguciririo haya ukakiguciririo muthenya wa mbere ugikata 12 ukerwa in fact task iroka after 20 minutes 20 minutes wa screenshot ugatuma after 20 minutes ugatumira link pesa number ukerwa magoikiria how ndukienyo nie nire kunyambe go screenshot mundu screenshot agatahinda rigana atia ati go screenshot ndagika yoguo screenshot akakanya mu niguo ndoria atiriri to tikabangi tore screenshot agatumagiro bi icio one riu we mweru nduri undu wi ukire mweru riu we mweru we ndu atiriri you go to another level you go level engi riu ambire kuonio riu ko trade after how long after 2-3 days
ndimona we serious ugo cia screenshot nduracirira ihinda inene ndokorera ihinda inene no gucirira ta mwaka no samori ukiiguite ndungetigithiria ndungetigithiria riu wa screenshot ta thiko reke tuge ithatu niguo task uga 12 times 3 tajia icio ni 36 kiria uga times 200 tajia icio ni mbeca cigana wina ngiri wanyito uguo o hakuhe ngiri 10 na no akihuthira bado na thiko ithatu one bado ciona ni ukihuthirite nduhuthirite tondu ureka screenshot after 20 minutes na screenshot ni makwa 20 minutes urure kuri urathie ugacoka kwa screenshot ningi wina thimu ona we ngari ni ndiuguthu kuma mbeca icio wega muno niguo mamba makunyitira hau mauga bas this is a very genuine trading makura next level makona we serious makauga to the next level riu ni app ni urero gwo kana okay. Telegram okay through Telegram yes kuni kwa maundu macio mari Telegram kai kama maundu maingi atia iyo Telegram ri iyo na ndiwe nikatutia kwa horo wayo tondu ndigwestiria icinge ni ndaigua ino niyo ni ndiraiguire maundu macio okay haya riu ni uguthi level 2 ni urahica ngathi nduguturo hamwe bado no ura screenshot ti ati oni ugutiga okay ugo no ura ni bio ndungirarira in fact ona ndungiaga cia gas yaku okay muthenya umwe ri ria ngicia kuigire itari wira iraruta cia cikari anga ni ukumihe ndime screenshot ndiko cigana na njoke njure ucoke ure hau ni ho kiiri hau ni ho ndironda gucanura andu tondu in case ungethie thiko igiri umekiswa ndonathie waigwa ni wa introduce wo now you are becoming an official employee hau ura na maguru tondu gucoka guthuke na ndukarore thutha ni gucoka guthuke guthuke kana guthukane guthuke guothe okay tondu reke ngwire haya ni reke tuge day 4 okay day 4 ni wa qualify now you are qualified you are very qualified riu na hakuhi riu nginya ndio nginya uheo kiria hakuhi nginya trophy ku riu the fourth day task ya mbere iri ukuheo task ciragioka kuria group-ini kwina group iri itumaga task okay yes riu we no auma ya gu screenshot uri okuo iyo no party no riu no advance riu there is another task ukuheo task egutuma utuke so entertained kana wone mbeca wathamie kanua what haya uguthie first together the fourth day task number 1 screenshot kawaida ukaheo in fact this time ukohe magana maigana matatu emwe we no umira okumira na umire mwana uri ongi uthie number 2 o screenshot number 2 uhe magana matatu ringi matandatu ni maigira uthie 3 ringi matatu kenda igirira kanyama tuthi number 4 ukarehero kindu kiretwo welfare merchant task iyo ni akuga ati iyo arakwira atiri ino yeto welfare era maanisha riri ndu nime uko explain ule maanisha tondu nayo ni wa maka tondu wi welfare alafu kona ndo alege group ni maki celebrate welfare ni yoka kuni kuobia you got guy so welfare no ri magukuhe uria wagufati kurihwo first uka deposit green na magana 500 riu nigetha twambie transaction okay uka green na 500 after all thiko cio ciothe we ni thukumite mbeca tindio ona to icio kuoya itiguo one o deposit wa deposit ni ukio ni kuri uge deposit na do deposit kana namba emwe ni namba ta 1 okay icio 1500 we uko deposit kuri ucio no kuri uri ukukiheo ni ukuheo ni ukuhe namba ucio ngaheo yake ucio ngaheo tumutira kati na no mukorane muratuma kumwe no mutiwaine mugagituma watuma tuge example ya new employee new employee arerwa atiriri niketha ndukone tari gutunywo ri ambe na tutu tunini ngiri na 5 riu mbeca icio watuma ciake riu ri ni gwendera gukuonia atiriri ici ni ku deposit ura deposit kwi merchant mo deposit kwi merchant ri merchant nigetha kuria ri kwa trading kuoneke kwina volume ya kwina business irathi na mbere tondu maruga ni to increase the volume ya transaction niguo nayo kahota kugura kana nigethagia one riu wa deposit ri he code ukuheo wa heo code ri he mundu ungi uko introduce ro nitumire kwi broker ni akuneanire namba akwehe abe eheraga kado akuhe mundu wetagwo receptionist
ucio riu niwe muradiru nake receptionist ri ucio riu niwe ridiraga nawe riu ucio hana tariwe center yaku akorwo bina kiuria be niwe uroria na ndu moi gucokia ciuria utangi imagine okay na maracokerio ku Telegram ona mundu cia nako nierona nie nginya namba yake tariu ucio receptionist riu ndadira nake ri ucio ni muthungu tondu na namba yake ni ya USA na wahura ni raingira ucio niguo ndu wa maajabu wahura ni raingira yaingira ri riu waingira ugakuga koguo wira no mwega tondu koni namba njuru ithe no ingire ndingiingira haya tuthi kuria gwa kwendia wa deposit wekira 5,000 haria wandikirwo rules kindo kira ndacokire kumenya nakio ni atiriri first of all ndukanagwe magerio-ini macio if there is any trading urenda gwika make sure you know all the rules you know all the new rules kumemwe nginya namba iko ndeka ihetia riri ingiko uri guthiaga atia ingiko guthiaga atia ingikora account yako na mbeca cigana ona iguthiaga atia ukoria mbere tondu na andu acio wamoria mbere ona nimegukuteaniria tondu mona wi mungi no aya ri turathi ugo tuingi twakwemba kuikirio mbeca tutari tuona o muthenya ndakwira na ndugutire kindu ureka wikarite thi mbeca uraikirio haya ni wa deposit 5,000 waheo link waheo kodi mbere uheagwo kodi kodi waheo ri ugutumwa kwi mundu ta instructor mission instructor mission ni ri ruti kwi reception reception ni uka kuri we ucio niwe uri ku processera fund cia kuri fund okay icio ni uri cokerio wi wira 15 icio ri riu waheo kodi ri ugathi kwi mission instructor mission instructor uyu ri ni gukuenia akwire atiriri akurie riu nginya ni uheirwo login details ciaku now you have an account yaku akuria login details ciaku ni iriku akuria login details ciaku ni iriku ni ukumuhe umuhe username from there ri password ndekere yaku ukira password ni yangu tu mundu ekira password ekirage yake tia gushare aya riu uyu ri uyu instructor mission instructor ri niguo aretwo ri riu ni guide ndiekirire 5,000 haya hekira tukire kia 5,000 kuu nikuo nguhingurirwo riu riu nyambie kwendia kiratu je submit kwa haria ithe ndona goria tuguraga online buy item number 1 niguo ni ndona ugure item number 1 wagura item number 1 ri wirwo uthie kiria wagura item 1 riu ni ukuhe procedure akuhe procedure na wagura kina wagura 5,000 twagura ki 5,000 kiratu twagura kiratu riu in the process ya kaundu kau undu cio ni so genuine ona ndungi imagine tondu urathi one step to another na nirona few this is the online trading afio na nirona website ni andu atu fulani na ti andu anini it's a very big company riu koguo ri ugathio kerwa atiriri we wendia tha riu ni ngamba migura so I buy one item worth 1,500 aria magakwenderia kana riu ndigukigura haha online nditumirwo kiria nditumirwo link no ni ndiragura wendie ndiragura nigetha increase volume ndirona kana hatugire ucio ni nigetha to increase volume riu weko guo na nduru ranyita na ndurenda kumenya kwamba guthoma maundu ma mwira increase volume ni ndu wakiro 1,500 no titha wagura ri kuria online ri kuria uragura ri you increase the volume of the merchant nigetha oneke atiriri he transaction irathi na mbere kuria ene website ucio ni ukora riu reke ngwire mauna meke atia riu we haha ri you are so innocent na ni urona few maundu mana ni kweli riu hakinya ni kubai ri na tondu we ugukite tu ku deposit nigetha kuoneke increase of the volume ri he handu hangi ugutumwo the certain link ukuonio wirwo refund riu ku refund atia we refund re yani oga transaction ni kaure ithe ndo buy na tondu tikubai for iru ra buy for iru ni ku increase volume ni ta guthondeka account yaku ugaikio kirutaga one au no anyita riu he hari ukukiriki refund wicokerie mbia o iria 5,000 yes na ikauga refund pending refund pending yakinya hari refund pending ri
uga screenshot kanyamu kau refund pending ugacokeria instructor uyu ukamu screenshotera wa screenshotera ri agakwira mission completed this is your code negera reception code ino akurifadire bia ciaku na arakurifadire na 1,100 ile irokaga ke 1950 niki icingi ciumako commission yaki commission wagithi haria riu ndwanjira ati ni guthondeka account ri riu haria urathondeka account ri hau ngunda gutariria ri haria haria before u deposited ni ukwiritwo 1,500 ino guciara ki yaciara ciumako commission ya 450 tondu ni wa increase volume ya mundu uria wendia haria wathondeka account ri of course then hera commission ndwathondeka tuhu okay hau ni thiti account ya ngura thondeka ni account ya aria marendia nona ene indo ri nigetha we wathi online we ri mundu ru utari wako ri ni ukona nyamu ino ni yonetwo ni andu ni guritwo ni andu 1 2 3 4 uguo ni indo irio okay ni ndanyita ni aria urathondekera eni okay ni ndanyita riu ni ndanyita ati aria marendia indo ri we ugetua ni wagura one no in real sense ri ni ya guthondeka kiria profile yao bas honeke ta haragurwo indo nikio uraigwa makiuga ni guthondeka ni kugo increase volume uguo ni kakara hau ndunginyita ni kakara bado tondu ariri ona kwaria mari ona tondu no wake mathondekera ri magucokeria ngiri ciringi 450 ciumaku 450 makwira atiri makwira uguo amathondekera ri riu haria ni marakuriha riu fafete ugakiuga ati 1500 cioka ciinititie ngiri 10 one magagiuka magathoma meciria maku uguo wauga uyu ri ukamoria atiriri no munjitie ngiri 10 hihi ona ndokutia task number 1 igacoka riu ni wacokerio 1950 riu reke ngwire hari ohoro ri 1950 si ni wacokerio plus task iri ogwikite 1 2 3 ya go screenshot pesa idia riu taja na wina bia stana nu ecirie nginya gwaka gwaka cia kuria kamaki nginya no kombe nginya bathi ukigurire ndu marathie kwira andu inyu muonaga andu ta batari hakiri inyu mutimenyaga mawira mao ni ura andu atiriri riu andu aya ri riu andu kamateciragia ndu magire hakiri urarora andu kauga atiriri aya ri yani fiu maikarite uguo matiamenya gwe kundu mbeca irima guikara thi uguo tu in fact mundu ucio warifaite ri I had to believe him ni ngiamwitikirie tondu wa maisha maria ikaraga ni ngiamwitikirie njua riu ona ndia ndautire ringi ngiuga tondu andu maugaga aganita akorwo na tumundu twari twega ri ai mundu cia sawa 1500 cia ciara mbeca icio ciothe ndakwira task riu ni amba yathira uguo muthenya umwe ni ukuraria makiria ma 5,000 ati 5 we kana 40 gai nitume hau task 1 2 3 4 ni ciathira me turithi task 12 tutie turathi ciothe ino yuma riu ya guicia 1500 riu iyo ni etagwo merchant welfare ni twabatwanina nayo riu icinge kuma 4 nginya 24 icio ni cigana 20 tutigetie 20 icio ingi 20 riu ukuriho matatu ni go screenshot tu matatu aiga umuthenya ugathira merchant mutigwika ringi rucio guke muthi task 1 wa uria ngwirire screenshot 2 3 nyiterwo 4 ringi 4 uka riu muthe citiradia na 5,000 turabia na cigana 5,000 turabia na 5,000 icio citiguyuka 5,000 ri 5,000 citiguyuka na kindu 2,000 iguru riu na nima tondu 5,000 ri ciracokaga na 7,000 ni ndaumira na 5 na ni cigucoka thutha kahinda kaigana atia ati kuhinga maitho kuhinguria ugathukuma 2,000 na andu niki mareka andu maharite magire hakiri ni kima matingiona mawira mari andu marutaga online business andu kai ni makomire toro ici ndo biacara ndingirira mundu ngomba ngure ngari na njake ni kwirarata kweri no reke nyambe thina Kenya thukumange awe ugithukumanga kiundu kirio gigukora riu reke ngwire riu ni twagithi task 1 2 3 riu twi 4 riu ni wikire icio cho ndathira riu 5 tu thira ni ciracokire to iria nguoya ndekira 5 ndekira 5 nda deposit ndaheo code ndacoka ku instructor oga process ta karia kwanza riu expect uracika kaka ihenya ndagika 10 na mbia 7,500
ina bia plus iria ingi ndorarika plus iria ingi ukuhurite screenshot magana kenda rathi toro icio nĩ 3,000 na kĩndũ andu nikimekaga Kenya andu mara serikali urauga atia we ona hatire handu iragiukira ona nduramiririkana ndakwira reke ngwire ici ro tunjwo otunyo nu sabe ukire employee niguo we utwikire official we ni utwikire official aya tukagethi na mbere muthenya uyu ungi tuthi 9,000 okay twathi 9,000 nĩ ũgũthũkũma 10 na kĩndũ 13 13 yes na nĩ marathi kahora tondũ magĩrwo manjĩtie 20 nĩguo thũkũme ciĩthate ũguo nĩguo ndĩreciria rĩu niĩ andũ aka nĩ marathi kahora kwanza rĩu ndona Manchester ngateng'era mũno tigana marenda maratwĩra atĩ akwambĩrĩria twambie na kenda nĩki kana tangĩtigana na ici ciothe ũgĩthũkũmĩte thikũ icio ciothe cikĩrĩ oho ona no ũhũthĩre 9,000 waingĩrĩra cioka 13 plus magana marĩa kenda 21 nyũmba na gũkũ tatu cĩte cirĩhagio atĩ ati muraugire ati nyumba ciumaga atia na kuria ngaki no ndihage kahora raithi atia no mwitikire nyingire ndihage kahora ati ona raithi mena cio mena manenjaga akire raithi icio ni mbeca cia kuona mithenya iri hau no athukuma kindu taru ingigitio ta igana ri wagithukuma 50 iguru umenye taru muthenya uyu wa 9,000 ri no athukuma 5,000 yes yes ndio wa magana kenda na ici cia iguru tuthi muthenya wa gatano no akana kana no wa gatano o uria turi riu mona tuthi 20 uracokera 26 ngiri kana no hige maitho nĩ ũgũthũkũmĩte iria ingĩ ũguo muthenya ũcio wathũkũma 7,000 njaga biũ itarĩ mũndũ wa tunya na he iria ingĩ ũrathũkũmĩte thikũ iria ingĩ iria cirĩ oho kĩũranjĩra we andũ makomeire matũ nĩki akiuga twendire ai twendire ona ndikĩrĩ nyini ũrĩa ũragĩthiĩ rĩu ona nĩ magũkuire hakiri rĩu ona ũrĩa ũragucio ndũngĩ suspect ũndũ wothe ithe ndiakwĩra tondũ nginya harĩa trading ũrathiĩ ũgeka normally ũgakora nĩma ĩno nĩ online fulani nĩ website fulani nĩ ya kambuni fulani hatirĩ ũndũ na mbeca ũratũmĩrwo hau gũtirĩ rũciũ hau ona ũngĩthi comment cia andũ arĩa othe me hau maugaga ona matirĩ mona mbeca njega ũguo no nĩ customer in waiting okay tondũ kũrĩ ona mekuo over 5,000 people what trade yes me hau nĩ wakinya ha 20 twakinya ha 20 twaima ha 20 rĩu haha nĩho kũnyitĩrwo wega tũgũthiĩ 50 tuthi 50 rĩu citigũcoka ciĩ kĩndũ 60 kĩndũ kana 70 50 rĩ cirokaga ciĩ 65 15,000 iguru muthenya umwe yani ngaigirira 50 kwasa 15,000 ngaigirira 50 gathukuma 15 mweri cio nĩ mbia cigana rauga ati 450 ona kagikiruta wira ungi kai ungikiruta uriku ni uriku ucio ungikuri have wogo matinde guko makihanga atire marenda guthie magietha visa ni marenda guthie murimo gwika atia no oya roni kuria uke uikie guko ndithi njoe karoni vengi na majitie mbeca nyingi batige gwitia 50 riu reke ngwire ha ni ho horo gukira okay riu ha ni mona mundu ni very serious na mundu uguo ri pesi arathi nayo ri sawa niguo twathi 50 cionka 65 cionka 65 ri riu haria waheo code ni uyu reception ri ithe ndwake deposit 50 wacoka ku instructor oga process karia ogakwendia ki wika refund uguo igacoka ici 65 no waruta ici 65 ri wathi kuko gwako ku instructor ri riu haria ri after kuri hizo 50 ri instructor ri ni akwambiria gukuongerera conditions akakwira atia conditions cianjiriria ireko number 1 wa deposit riu ndugwika task imwe wa deposit icio 50 ri kuna task cigana ithatu utari uracokeriria nigana riu ciuke cio hamwe hari urahuraga screenshot ria mbere ria keri ria gatatu igirira 50 niguo riu tana ba gucokeria 50 ri screenshot ingi ithatu riu tigo screenshot riu rigo trade haria guturendaga kwa merchant ri no andika na kuria tuguthia ku instructor agwikiria ka link wathi ukabuy okay ga process kau riu ri 50 ici waigirira ri riu wamba kuhe condition wero no menye riu ndurathie task imwe riu ino ni pre task tondu riu tigana area main task riu ino mana meta pre task number 1
ukendi oria okubai ona kule wa 50 walikia 50 mu screenshotere umwoni no walikia akuhe task number 2 of that task riu akura ninge wogerere girigana rimwe na sio cia na 150 no you are cornered no igwa no waligisha yo kaundu 50 si haria ukauga atiriri he reke njigire ibia ciakwa ona no wesigirie wele toru 50 isire irio ho 50 ciguciara 65 iru icio cirio ho tono walikia igana naryo ri riciare igana naryo ri igana rirokaga na kidi ugana 20 igana rirokaga na 20000 ugo hau already wina mau meri haya ni ukuigirira igana riu ni ukuigirira utakendeire 50 ciure 65 no igirira igana waigirira mwibia andu waigirira ri tondu ndurendeire 50 ciure na kabothi ukaigie kana kakombe kaboga kombe na no wonete undu ni genuine na tondu matire magutunya thiku icio ciothe ri ona ukirelaxite muno roria mundu we ha no wona igana ujikirie ngai ugakomba ate mwaki uhande ru rauga ru gucokere na ndimwike atia na riu igirira igana riu ni ugutumirwo igana ri no wigirira no deposit kuria riu ningi na wahe kodi yario kodi yario ri 50 deposit ru kodi yayo riu ri igana ri ukuria 20 iguru 120 riu ndwakirikia transaction ya icio ukero ndurikitie screenshot ukero atiriri riu ri tacoka hare heru siria nguheire woni ura ngukwirite kwina task cigana kwina main one ere ogukite nayo ya 50 na hene moda kuingirira ya igana na hene ingi riu tuthie ngiriu eno ngiriu ya gatatu na wira no bieretia 150 igirira ki 150 waigirira ciuke ci meri ndurenda 150 iria nyingi ciure ni waririkana 150 tali uranyita na moko tondu ndura complete mission iyo yothe na ndwe ni ehokeku ni mandehaga na ni ona makurihite thiku cigana 150 ici nacio waigirira ri cigukana ciiki cirokaga 1k 180 ngiri 30 iguru uguo riu haha hena ngiri 30 hena ngiri 2 edition 50 na 15 edition ngiri 65 yes uguthukuma within one day ona tu one day some minutes waigirira haria hekiria waigirira na watu makodi riu weru ati ni mission yaku ni njega riu watigarie no imwe ereto withdraw task ni ugugithomete wega haria akiria riu ukuheto riu we deposit 50 ri niguo magutu niguo instruct oyo ri agutumire maya magi turuso twakeri ndukumenyaga we kwi rules ta icio ke nguire ino ya withdraw task na rauga atia magana meri kai magana meri wona atia riu hau magana meri ingimoria nguruta ku njokerie mbia ciakwa cicoke na 50 to 50 ya koronduri icio ciothe ni ciora no akiona riu hu hena okora ni ciora tondu ingimera njokerie mbia ciakwa no riu ramera marute ku riu hau niho ndenda kuonia andu ni ukuigirira magana maya meri iria we ni ugutekereire ciure meri ni ugukomba ni ugukomba kana umenye uria uguciona twigirire macio ni meri kuongerera 150 350 kuongerera igana 450 kuongerera 50 macio ni magana matano koguo iracoka ci maigana ici ni irio already cia kuwigirire matano na ringi ciciare na ta igana yes igana ria kindu kwanza ria kindu aya wakirikia transaction yothe ha meri ri riu ho marenda gukunyitira mekuhe transaction ya igana na igana no haria matigu specify ratiriri haha deposit no wekira ya meri ri ufatie gwikira 2 items ndio akura he handu turagura items riu endo kwirwo 2 items igana na igana niguo ciuke meri riu we wikire meri mothe no matigu kwira na matigu explain roguo koguo riu orio menyerete wona Kenya mugioka ri we no ku submit na ndunarikana ala gwikira igiri marenda gukunyita riri na mahitia uri mahitia maretha wekira nyingi makwire ukwagirwo wikire igana bas ukwagirwo wikire igiri ugwika atia no gwetha igana na ni ugwetha tondu nona magana matano riri me thiini ona ni gwetha mahitia ni moneka muthi online marauga atia ga collect data online na matigi collect na icio 30% ya mbeca icio ni cigwitio 30% ya mbeca iriku heru ni ukuheo rules ingi
Mbeca ici 200 rĩu ũkũrũ wĩigĩrĩre 250 nĩkĩ nĩgetha mbeca nĩgetha atĩ nĩ tondũ data yaku nĩ yahĩtana rĩu for now rĩu ndũrĩ data ithĩ atĩ data ĩyo rĩu ona magagũtũmĩra ga screenshot gũkuonia atĩrĩrĩ rĩu ona ici ciothe ndakwĩra rĩu nyonete na andũ tofauti mũndũ tofauti rĩu mũndũ akĩnyonia yake ũũ nĩguo erirwo ũũ nake nĩguo erirwo rĩu koguo nĩguo ndĩramenyire atĩrĩrĩ koguo kararĩ kaũndũ nĩ kaũndũ yani andũ marathiĩ through nĩ andũ aingĩ rĩu nyingĩ wĩigĩrĩre 250 rĩu wĩigĩrĩre 250 rĩu ta njĩra atĩrĩ gũtiga marĩa matano kana kũigĩrĩra 250 gũgũthiĩ atĩa kĩigĩrĩre nĩtuge nĩ waigĩrĩra 2K 250 nĩgetha ndete ĩkĩ atĩa rĩu ona ciĩ 950 rĩu tuma 5K tuma 5 tuongerera meri cioka kĩ rĩu twĩ 7 cioka 7 twĩ 750 rĩu nyingĩ wĩigĩrĩre 250 rĩu wĩigĩrĩre 250 cioke cigũka mbeca cigana 9K ndui 950 ririkana ũrĩa transaction ĩrĩkũ ĩrĩ ĩmwe maririkana ĩrĩ ĩmwe na arago screenshotera ka ũrĩa system ĩrauga ĩgakwĩra kwĩna error na ona ũngĩthiĩ kũrĩa kwa refund rĩ rĩtwa rĩaku rĩtikuone koguo no nginya correct nĩguo kinyĩre mbeca nĩgetha ũkinyĩre mbeca ciaku haya rĩu nĩ tuge nĩ waigĩrĩra icio 250 rĩu ndũnambĩrĩria rĩngĩ tondũ uga atĩrĩ ndambia kũmeka atĩ nĩ mekũndunya ciothe wakĩigĩra tu tondũ marakũ guarantee magakwĩra nĩ tũrĩ twagũtunya ũmũthĩ nĩguo tũgũgũtunya aca 250 nĩ waigĩrĩra 250 waigĩrĩra na nĩma na agakuonia nĩ yathi through na agũcokeria ĩrĩa 250 na akwĩra wĩkĩre two items nĩgetha tuĩke magana maya merĩ harĩa ũkũhĩtanĩtie nĩ waririkana rĩu nĩ watũmwo kũrĩ reception wa withdraw na waheo kodi ya withdraw wagĩkena gũkena rĩu ĩno ĩroka ĩ mita ĩro nĩ mita kana nĩ kĩ nĩ mita 1.1 ũkũ akwĩra atĩrĩrĩ ũyũ oka nake akwĩra atĩrĩrĩ credit score ciaku rĩ nĩ ithire thĩ tondũ kũrĩa nĩ ũbreachire kĩ anga contract rĩu kĩ mbia ciakwa cikũ rĩu nĩ ithuĩ twambia kũgũrũka rĩu rĩu nĩkĩ wambia kuona hau nĩ nyonire tene rĩu ti ndironera wendo ndũkuonete tondũ no hĩndĩ ĩrĩa ũrakoragwo ũkĩ-entertainwo na mbeca rĩ ndũrĩ ũreciria ona ũtunywo koguo haha rĩu credit score ciathiĩ ũthiĩ gwĩka credit score werwo atĩrĩrĩ credit score ciaku ciĩ 90 ci 70 na cibatiĩ gũkorwo ciĩ 90 na o point ĩthiaga 10,000 ũrerwo igĩrĩre bangĩ merĩ kai credit score yaku ĩkĩ atĩa nĩ ũngĩigua nyongo ya ita maĩ ũigue gĩtũngũrũ kĩa mbata cukari ciothe ũringĩke ũkĩre wone tarĩ kũrota ũguo ũrĩa tũrauga atĩa mũndũ ndinakũigua wega cokera rĩu ndũrĩ kũrĩa ũngĩmũruta ngai rĩu ĩyo nĩyo red flag ĩrĩa ya mbere ũndũ wa mbere wa kĩrĩa online trading ndũkana trade kũndũ gũtarĩ na rules utacionete na maitho na in fact andũ ana trade nĩguo ngwendaga gũkwĩra rĩu nĩ ũkũigĩrĩra nyingĩ maya mangĩ merĩ we nĩ ũgũtĩra ciaku ciũre magana makĩria ngũruta kũ thiĩ bengi ũthiĩ ũkoe rũni ngai thikũ cigana nĩmegũkũhe thikũ ai nĩmegũkwĩra atĩrĩrĩ na matikĩame manengera ici woi nengera icio tu kwaria ma thikũ ithatũ megũkwĩra atĩ ithuĩ twakaga in long term koguo na ndũrĩ na wasiwasi ningĩ nĩ werĩtwo nĩ waririkana ndona hĩndĩ ĩyo marakwĩra long term mbeca ciaku cirarĩo nyama na atĩ irarĩo nyama kana cigũrire indo tene cia andũ ngai magana maya ũgathiĩ nyingĩ ũgakomba ũgoka ũkaigĩrĩra rĩu haha ũkaheo 1.5 rĩu ũrorete mita igĩrĩ we nĩ ũrotongete reke ngwĩre na weka atĩa wathondeka credit score na yagĩra na werwo nĩma nĩguo nĩ sawa rĩu ndengera mbeca ciakwa the last nail rĩo kũhũrĩrwo thandũ kũrĩa kurĩko rĩkĩte atĩ rĩcirĩtwo kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kwendia gũkũ rĩ point ciaku ici ciakwa ciĩ nyingĩ ũguo citirĩ ciakorwo ciĩ nyingĩ ũguo open ũguo rĩu ndĩ sawa rĩu rĩ open large account open large account na mbeca icio ciaku 30% nĩ nyingĩ mũtĩranjĩrire ciarĩ 70 rĩu cirendwo cikinye 90 nĩ credit score nĩguo werwo credit score yaku nĩ yoka sawa no rĩu rĩ mbeca iria ciĩ account-inĩ yaku rĩ reke tuge nĩ 1 million 1.1 tũciĩte kĩ 1.1 werwo atĩrĩrĩ ndũrĩ wakorwo na mbeca ta icio mbeca icio nĩ ciaingĩha mũno ũkorwo ũkĩribandĩrwo normally rĩu wĩke atĩa ũhingũre account kũu kũmĩhingũra no mbeca 30% ya kĩ ya mbeca icio
ai kai nginya cumbi no abata riu hendio mundu he mundu wete mukande eite 30% icio kiri 300 ma kindu bas ni kuri mundu kuigirira riu kuigirira tu nie nĩ nyonete ndika nĩ ana ndonire maingĩ maraigĩrĩire ana alafu waigirira ukarutwo system-inĩ ukarutwo andũ acio ndũkama nona nĩ ũrĩ monaga nginya nĩ ũrĩ onaga magĩtũma tu message no gũtirĩ task ũkaheo na andũ nĩ magũkirĩra wa mahũrĩra thimũ matingĩoya wa matũmĩra message thimũ hĩndĩ ĩyo rĩ ciatuĩka disconnected ciothe hau ndũnona kaburi wa gũtũma message nĩ kũ brutic maikaraga kwa andũ acio meku ndũĩ we nĩ kũrĩa marĩ nĩ online ngai na rĩu ngũria atĩrĩrĩ rũgano rũu ruothe ũraheana nĩ handũ wĩkorete kana nĩ rũgano rwa mũndũ ũngĩ ndĩkorete mũrata wakwa agekora ho na andũ angĩ njũĩ kadhaa he ũmwe rĩu ngũkwĩra ũrateire $37,000 rĩu ĩka mathabu njĩra bicio nĩ mbeca cigana kũtha ici kwĩcia nĩ anyitirwo nĩ stroke nĩ after kũmwetha ngarigwo mũndũ ũcio athire kũ ati $37,000 ndionire ta milioni kuma 5 tutige gũtara 5 million tuache kuhesabu imagine it is a disaster it is a real disaster milioni 5 cirathiĩ ũguo cirathiĩ ũguo nĩ ũcio nĩ mama nĩ ũkũthwo nĩ stroke mũndũ ũcio ndaiguire andũ makiuga arĩa mamũĩ maranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ anyitirwo nĩ stroke thaa ici arathiĩ na wheelchair utunĩtwo 37 milioni 5 rĩ wa expectaga ũcokerio ciĩ kĩndũ milioni 7 hakuhĩ 7 in fact ati angeretwo 10 transaction iria kĩte ciarĩ 10 million kaitanjĩra mbeca ũthũkũmire icio yani kĩndũ ũtoete thĩ handũ nĩ kĩndũ ũthithinĩire na nĩ ciathiĩ na ona ũngĩthiĩ gũkirĩmũkũ kana kũ gũtirĩ mũndũ ũramenya ũrĩa ũrauga atĩa rĩu ngai ndũkũmahũrĩra video uge bu mbeca ciakwa rĩu kwanza hĩndĩ ĩyo makoragwo makũdivertĩte ndiuma kũdivert ũguo ndĩngĩingĩra na ndĩngĩingĩra yani everything becomes now nĩ ta wahingũka maitho yani nĩ ta spirit yani the moment you connect with them nĩ ta spirit ĩkũingĩraga tondũ nginya ndũkoragwo nginya na second sense ona second thought ndũkoragwo ũrĩa werũ ũthiaga ta gĩtumu no rĩu o kũrĩa gĩatwarwo gĩgathiĩ ũguo nĩguo mũndũ athiaga harĩa ũkũhingũkĩra maitho maũndũ nĩ maya ũrũgame gĩcũnja kana ũkome maica nĩ kũrĩ andũ meyũragĩte aingĩ watu unajua kama watatu nĩ njũĩ ũmwe mwanake wĩrĩgĩte kwĩcuria ũcio nake atunyirwo cigana ũcio atunyĩtwo 200,000 200,000 mũtumia ũngĩ nake akomire na ndokerire atumĩtwo 800,000 mwanake ũngĩ nake atunyĩtwo 450 ũcio nĩ ndawa anyuire koguo acio atatũ ingĩkuonia ũyũ na ũyũ no arĩa rĩu wewe arĩa wĩiguĩte rĩu arĩa njiguĩte nĩ aingĩ in fact ona ũngĩũria andũ andũ nĩ kwaria mataragia tondũ nĩ kaũndũ koĩkaine andũ nĩ kwaria nĩ kuona rĩrĩ wathi kwaria rĩ people will judge you andũ nĩ megũkũjudge wewe ũratunyirwo mbia cigana ciakwa nĩ kĩndũ 850 hau 850 $450 na ũndũ ũcio wa gwĩkĩgire rĩ laika nĩtugene ta a week ago wiki ĩmwe na wĩ haha ndĩ haha uko sawa saa hizi niko sawa tina ndunya moko ndikĩrĩ sawa ũguo nĩ ndũngĩko 100% ũrĩ o handũ harĩa gũthegetha ndikana nĩ ũrĩ wakoma wĩna kĩndũ bengi ũgokĩra ũtarĩ ciringi 5 cia kũgũra gĩbiriti ciringi 5 cikuĩtwo nĩ andũ acio kanjĩra tuma mũndũ angĩka atĩa kai a very big percentage ũraigua atĩ suicide amwe na matiaragia koguo na andũ matioya makuire nĩkĩ wakora mũndũ just from nowhere andũ makoragia atĩ mũndũ ũcio arĩ na stress wakora mũndũ nĩ arecuririe rĩu andũ marageria kũrania kaĩ mũndũ ũcio nĩguo aronekaga sawa rĩ nĩkĩ kũrathiĩ menya hĩndĩ ĩrĩa ũrathũkũmaga mbeca harĩa nĩ njũĩ nĩ ũraticaga andũ ũguo hau nĩ njũĩ ona nĩho andũ mambagia hihi gũcukumaga mũndũ ũcio no karahũraga biacara mũndũ ũcio nĩ wa magendo mũndũ ũcio hana rĩu no nginya andũ makũjaji ũratunyirwo 850 $50 itha ici wathiĩ gwĩka atĩ ũrerwo atĩa nĩ ũgeretie gũclaim ũkerwo atĩa matingĩaria
mako blacklist tene othe kuma ku reception kuma kuri uria agent broker uria na kuma kuri instructor he kaundu mekiraga ndikana niko ku blacklist kaniki no to message to no to message twa itakwate kuhena task ri wedo task ni no na promotion messages no kuna ndo me online ni ndo over 7,000 na ndukimere akire go post juge this is a scam gerutetwo to hali kana ni ndutirwo riu kuri andu riu nikio mundu ona kata platform teno mundu ungikoro ni go save mioyo etiguo kai oi reception icio ekuriu reception ucio ri kuringana uri aroneka kuri ari ndari Kenya ruma ni ndeka mathabu maringi mundu wambitie kuigirira task icio iu ici ndari arakinya hau hagutunyo na ringi ndakinyite haria hagutunyo no ngiri 500 already no ne abia tigire hau ndagakorwo cornered tondu akorwo cornered maundu ni meri mara ndakwira fight ge soja mundu ukigirire 50 akaigirira igana meri matatu riu eigirire 550 na netio matatu kai nona urageria kugatire kai ile cia kwatikorere kedimane negetha maritici ciakwa koguo every task weka makongerera ndungi uguo niko kurathie nuguo niguo riu andu matunye mbona ni makinya milioni magakobrock ndirakwira mutumia ungi njui okay twamenyanire oguo juju ndi muno theini ucio niguo ndireragwo tondu ni kwindi ndiramuragiriria ngorika mutumia fulani athire ngiro ngai ndũiguire ati akwire na heart attack what heart attack ucoka kuigua kumbe ni atunyiro 1 million kai aigereire 1 million igethie uguo kiona hati undu ikaba guthikwo so many yani no menye ringi ni thire mundu arakombe akethire rira ndauga tiwe tanyongerera kine tondu obviously no ukona mbeca taicio uguo ni urageria gufaitira iria itikore kumbe ni thina ureigeria riu thaici mundu ungikorwo thaici hau thaici turaria na hau ni ambia reka icio ci hau ciambe ciure ni atiga kuongerera ingi riu ni thiri urakombete eni riu gwika atia macio riu ni mathire ndinamu gwika atia riu ni ti mundu akona riu mundu riu ona ungira mundu atia ungithiwira mundu ati ndina thiri wakwa arafu tondu no amwirite ati we thi kuigire ngunengere kai hau ni haria wira wona uthame Kenya oikarage nyeri riu hau ni igua mundu akaigua ni arecuri by the tondu riu wona wina tajira ta tiru thaici wikore wina thiri wa andu wa 800 na ni ciathie ukwambia ku riu we wita mundu koguo nikio urona mundu eka mathabu ri akona itibeta kwehera aringi ni aria meherete ndirakwira horo wa ma aringi na gutangigoka kiundu yani kundu yani thirikari ihote gwika go control maundu maya I don't know how ni diwe how mage control no obviously no mahote go control tondu jigwa kundu ta US maundu ta macio ni hinya muno wigwe kuri body ciregulate maundu kuri body ginya forex ici wona andu magikari they highly regulated ni kuri brokers ingi muno no riu ni kuri body ciregulate broker icio ukora broker ukore ni kuri ona matunyanaga oku kuri o ona kadha ne jigwita forex exchange icio kuri andu matunya niguo ikate na broker matari kiria riu ri ngai nini ndamaka uguo niguo kurathie riu ndirageria gu save mundu uri utari uraingira hau ucio ndio ndirageria gu save ndakanekore handu ta hau tondu hau ekora ndie kurwa atia kwi mundu ungihota kurwa na kuri arengi matingihota yutiguo kai arengi matingihota we wikorete handu ta hau ati no uhote kwi manage ni urehotete kwi manage maundu maku mothe macoka zero we negative wana ndure zero tondu negative ici tira ciana gukuja mathire no nginya riu wambiririe gutengerio ina nikio mamuthungu ugire when the deal is too good think twice andu acio ni andu oge yo tondu no na maramba gukuhenereria kindu kiu ndakuonia makuhenereria we ndio ukuigua gatia ndio ukuigua the deal is okay riu andu ingi makigwita hau thaici when I see ria ndarora kanyamu kau uguo online ngona andu over 7,000 online gamaka tajiration ni pesa cigana ndo magutunya nduma gamaka fiu na ti Kenyans peke yao asa andu matukanite all over the world andu ingi fiu riu ukamaka ukarigwa atiriri especially wa andu young ni uru thina mwingi andu aru rikariri rarera hau uguo
acio nio marenda mbeca tiguo acio nio marakonwo pijo na nio matarahota gwika atia yani matingihota kurugamia undu ucio riu undu ucio woka mundu ageka atia akeita kai nireke ngwire ma ye ni nona na pole sana kwa hao yote umepitia nona andu aria hihi mekorete hau ri riu no tumerire ni pole but reke ngwire undu umwe no ngikora handu ta hau ona ngikora no wethikiriria rugano ta ruru ri ukore ati riu nie ndi hau ndorete gutunywo milioni kana ne njigirire manana riu solution ti kwiyuraga yes because ti kuga ati otoguo uga ti moko watinio asa nima ndũnatinio moko na gutinia meciria matina thuka ti kuragwo woragwo ndũnoragwo wina ũgima wa mwĩrĩ na apart from kuigirira mbeca ta icio kũu ri ona ũngĩgĩthie wĩige biashara ya milioni 2 na hare yothe nĩguo kana ikorwo ni kiundu kihuhukanio nĩguo nona ũguo solution ri ti kwiyuraga na taru he rugano rurari horwa mwanake ureyuragite ni undu wa ciringi 200 yes I know ni joy rugano ru ni nduruwe na it's the same thing ukarigwo atiriri 200 ri citiagirire gutuma wiyurage nĩguo ndukeyurage ni undu wa ciringi 200 ona ni kaba tu ona korwo ni runi uroete urakombete mundu thiwarie na mundu ucio tondu ni mundu kurathirio na nona ni ngugwethera he time ni ngugwethera mbeca o riria cikoneka nĩguo no anyita ni no ireke ngwire ona handu ha kwiyuraga ri ndigukiuga ona kaba ringi uthi unyitwo no riu umenye wi muoyo ri better you have wina kaundu ungika rucio wina chances cia rucio chances ti thiru ni na kaundu kamwe njugaga ni atiriri na nigukwirite haha maundu mamwe ri andu ni mageragira meta lesson niguo tondu riu ri uratunyirwo 800 no ko ungigathi riu ni njui ungio no mundu wanarumwo ni nyoka onaga kamukwaga thithi riu ni njui ungigwa tonye mutatu tiga tu ndakwira ati ona ngikora igazetted ndingimirorera no ko hihi ungigatunywo millions of money yes no ko ni kiria ni lesson ndirathomithirio lesson na reke ngwire na andu angi mathome from there andu mana lose indo ciao niguo uguo ri na ndirari uguo ndina uruo wothe I know it is painful very painful na ni very hurting but tiwe wa mbere asa ona tini wa muico ndukaone ati ni ndiraruzire 500 njuge woi andu mana lose indo ciao mundu oka na ithiona ndoigwa taru ukaraigwa nyumba ciramomoka atiri nyumba iramomoka ta ka harvest riu mundu to cio nyumba ya millions of money etiguo na ari oho uguo that is not the end it's not the end na ungiona ugitunywo 800 ni kumaanisha atiriri rucio rwaku ni rwega no uhote kuona mbeca nyingi makiria maicio na kunene etiguo uguo ndukareke undu ucio ati ukuhinyiririe yes ni njui ni ugukorwo wi heartbroken ni ugukorwo wi thi but ni wega kurugamaga no kauga atiriri I still have tomorrow yes I can still do it ni nguruta wira matinandinia moko na kirathimo gitikoragwo mbeca-ini kirathimo we niwe wina inde nakio ni ndigikuite yes kirathimo gitiri mbeca-ini icio 500 kana milioni 1 kirathimo gitiri wira-ini ucio we niwe wina kirathimo inde nakio ati ona ungirutwo haha utwarwo icioro tondu kirathimo niwe ukuite no go succeed uguthie no succeed uguo ucio tiguo mwisho waku undu uria gwika riu ni ukire wiri farife wehure rukungu riu ni kwambiriria zero ringi from zero yes na tondu andu ringi ni njui andu aria mareka maundu macio urakora taru we ndirona we you are young we mutumia young tondu na ciana ciaku no ndiragicina wina chances nyingi muno na opportunities nyingi muno ndugakue ngoro no ringi mutikana ndukanagike uguo ringi ndakwendire sona ndenda guthomithia ngi madakwira no ningi matunyora matiaragia andu matiaragia tondu arauga atiri ona reke magatunywo nao ona ndigenda mundu agerere ruo taru na tunyama tu andu marona turoka guku atianga ni werwa wathie online ini wathie kuna guku ugathi wigirire bia ciaku hau ni ku gamble don't gamble your money tiga gwitikira ku gamble bia ciaku mbeca uthukumite na ruo na hinya no gathithina thaa ici ugucokaniria 10,000 akire wira muri koratha kana 10,000 murito 10,000 akire mushara wa mundu wa mweri na ni kuri mundu takinyiri icio ona ithano yes ni wira murito tiga kugambo na mbeca ciaku ati tondu no wakora handu ni urathukuma ciringi 200 urathukuma niki
mura nĩ wĩra ũrĩkũ ndamũrutĩra nĩguo mũhe ciringi 200 nigetha muhe 200 ona ni 200 kana nĩ ngiri nĩkĩ ndamũhe nĩkĩ ndamwenderia nĩgetha mũhe mbeca icio nĩkĩ wadi na njũrie atĩrĩrĩ angĩkorwo tũ deal tũu nĩ twega mũno rĩ fiu kwaria marĩ niĩ nĩguo njugaga rĩ ta rĩu gũkũ Kenya rĩ kwĩna body iria ciregulĩtagwo nĩ thirikari ta rĩu na mabengi we have big banks here bengi cirĩgaga kwambĩrĩria tũmaũndũ ta tũu nĩkĩ tondũ nĩ tũndũ tũrakĩmĩki mbia rĩ na no tũteithie andũ rĩ matiambĩrĩria tũndũ ta tũu matwĩre ithuĩ twĩ ta customers tondũ hatirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ genuine hau hatirĩ ũguo rĩ na tũrĩa ũragwĩra andũ mũno rĩ ciĩtagwo developing countries tondũ ona internet ĩrahania tarĩ hĩndĩ yoka rĩu wega biũ andũ ona na kũrĩa west rĩ nĩ moĩ they know acio matingĩgwo ũguo no rĩu ithuĩ rĩ nĩ hĩndĩ tũramenya maũndũ koguo rĩu bũrũri ũroka ũkũrĩte rĩ ũguo maũndũ maroka makũrĩte noguo andũ criminals nacio ciragĩa na cikorwo ciĩ njũgĩ criminal icio ũrauga atĩa cikorwo ciĩ njũgĩ mũno makoragwo marĩ ũgĩ mũno nĩ mamenyaga gũkona mũndũ hau ndũngĩ na gũthakĩra meciria wega mũno na gũkũini nginya betting icio ũrona andũ magĩka icio kwanza meitĩte biũ icio betting icio icio nĩ ciaki rĩu icio ici rĩu ciothe itukanĩte gũtukana rĩu ona akorwo nĩ 10,000 wĩna cio rĩ kota ngĩthi wambĩrĩria gabiacara gaku we ũthũkũmagio na akorwo no 200 kana 300 ũthũkũme tũbeca twaku kahora na tũbeca twega kaba tũnini twega gũkĩra ũthi wĩigĩrĩre betting ciringi 10,000 cithiĩ ciothe rĩu mwana kĩocio ndĩrakwĩra weitire rĩ angaigĩrĩire ndiũ kana nĩ 200 akĩrĩo ciothe no kambe njuire cithiaga ciothe na niĩ ndiona betting icio ta ciĩ ndio ona gũtirĩ ona mũingĩ kwĩra nĩ njega siazifanya vitu kama icio ti njega na iretu itu na yang andũ arĩa yang tiga igwĩka maũndũ macio baithe we akorwo wĩna mbeca thi wambĩrĩrie gabiacara gaku tuĩke side hustle na ndakwĩra angĩkorwo maũndũ macio nĩ mega mũno rĩ ona magĩrĩrwo makaumaga na thirikari nĩguo thirikari ĩgatwĩra atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ nĩ tũrawambĩrĩrie twĩ ta thirikari nĩgetha tũhote gũteithia youth no tondũ no maũndũ ma gwĩka atĩ makũhenia andũ na ndĩrona tũnyamũ tũu tũingĩ mũno tũingĩ over millions and millions and millions there are so many na gũtirĩ genuine aca nĩ makoragwo makĩmenya at the end of the day no gũkonwo gũtirĩ karĩkia wega ndonikaire handũ hothe hara involve mbeca abaga gwĩka kĩndũ twĩtaga due diligence nĩ njugaga ũguo nginya rĩrĩa ndĩrendia mĩgũnda gũkũ do thorough due diligence tiga gũka atĩ tondũ nĩwona Saimo agĩtangatha mĩgũnda atĩ ũke wĩigĩrĩre ciringi ciaku 300 ũguo blindly ĩka ũthuthuria waku nĩguo ndiũ kana wanyita nĩ ugaga maingĩ nginya harĩa ũrathiĩ kũiga mbeca ciaku rĩ tamba ũmenye nĩ ha ti atĩ tondũ nĩ kũrahingũrirwo gagakurubu na haha ũguo atĩ andũ ũgateng'era ũgũtunywo mbeca akorwo nginya ici cia physical andũ nĩ maratunywo rĩ kana imagine online physical ici ikundi ici pole our sister nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa rũgano rũu rĩu ngwendaga kwĩra andũ nĩgetha mũndũ ekorwo akĩmenya ũrĩa online gũikara online ti atĩ nĩ wona tũnyamũ na kũu ũgateng'erania natuo nĩ ũgwĩkora wĩ haceke nĩ ũgũtunywo mbeca tigai gwĩka maũndũ macio andũ nĩ matigane na ũndũ wa online na mũndũ eke maũndũ marĩa aramenya nĩkĩ nĩ maũndũ very straight nĩ maũndũ ũramenya atĩ niĩ ndendia kĩratũ nĩyo mbeca ciakwa ndathũkũma magana makwa 5 no tiga rĩu gwĩka maũndũ mataramenyeka maũndũ mena hidden agendas kwenda mbeca cia naihenya atĩ ũcio wĩtagwo ũtonga wa naihenya ũcio noguo ngwendaga gũka kwĩra andũ andũ memenyerere online nĩ tũtete mĩoyo mĩingĩ biũ iria tũtoĩ imagine iria ũĩ iria tũtoĩ nĩcio nyingĩ nĩguo arĩa tũtoĩ gũtuĩkaga news iria tũiguaga mũno rĩ iria ciĩkĩkĩte rĩ iria ciĩkĩte kũingĩ biũ rĩ 90% tũtiũĩ koguo you can imagine I know wa Ngai arotũririkana na rĩu mũndũ ũrĩa ũkĩona video ĩno rĩ good for you kĩmenya ndũkanagĩkore handũ ta hau ndũkanekore hau angĩkorwo wĩna mũrata waku ũyũ ũreka maũndũ ta macio mũkanie kana ũmũtũmĩre video ta ĩno nĩyo njugaga nĩyo wagĩrĩirwo nĩ gũshare na andũ tondũ andũ nĩ maralose mbeca ciao niĩ ona he mũthuri njũĩ na nĩ ani introduce kanyamũ-inĩ kau njĩra hena kapu gaka na gaka atĩ no menya arĩa maingĩraga mbere nĩo matongaga ĩnĩ mũthuri ũcio gũthirwo hakuhĩ milioni icio njĩra ndamũrire abonire mĩeri 2 ingĩgeciria kũingĩra wani na mĩeri 2 rĩ nyone rĩa gũgũthiĩ na mbere ngĩona ona ndaranjĩra ũhoro wako rĩu ndeto icio nderagwo nĩ mũndũ ũngĩ maũndũ macio tũnyamũ tũu reke ngwĩre
Nditulirĩtie andũ aingĩ. Tulirĩtie andũ. Andũ nĩ marĩrĩte, andũ nĩ kwa mara kwaria. Ĩno ĩkaba mbeca ciaku cikare bengi. Cikare hau ũcio. Citũre kũu. Gĩtũre kũu. Tiga kũigua andũ makiuga ũregete mbeca ciaku ira itũre bengi nĩkĩ. Reke cikare kũu. Ndacienda nĩ ũgacigĩra. Kana ũkĩrute biacara ingĩ tondũ ciĩkuo. Kana ona kũu bengi ũgathiĩ mũndũ nĩ athiaga bengi ũkoria manager. Agakwĩra ũrĩa ũgwĩka. Money market kama hizo. Akwa advice akakwĩra ũrĩa ũngĩka. So thank you mũno. Ndika nĩ ũkũheana namba yaku ya thimũ. No heane. Ndũkĩheane tondũ hihi he mũndũ ũngĩenda gũkũhũrĩra. Mwaranĩrie nake. Onawe ũkiumĩrĩrio tondũ no ũragĩbatara kwarĩrio. Ndĩrabatara kũũmĩrĩrio. Ona ũguo ndĩyũmĩtie rĩ, ndĩrabatara mũndũ anyũmĩrĩrie. Anjĩre ciugo 2-3 ũguo cia kũnyũmĩrĩria. Namba yakwa nĩ 0721 88 16 77. Cokera. 0721 88 16 77. Wow. Ugire marĩtwa rĩtagwo atĩa? Emily Wanjiru Maina. Emily Wanjiru Maina. Thank you mũno Emily. Na Ngai agĩkũrĩhe kĩndũ na kĩngĩ. Kĩu nĩ ndamenya nĩ ngũrĩhwo. Nĩ ndĩmwĩtĩkia mũno. Ĩtiguo. Nĩ ndĩmũthikagia na Pastor Sam. Okay. Ndona we very strong. Nĩ mũndũ wa gũkua ngoro. Aca niĩ ndikuaga na ihenya. Patience yakwa ĩkoragwo igũrũ mũno. Ngai arokũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Na kũrathime nĩ ũndũ woguo wetĩkĩra gũka kwarĩria andũ haha tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩkira na ũndũ ta ũcio. Na actually nĩ ndĩrabataraga ũndũ ta ũcio wario haha. Rĩu mũndũ arĩtie out of experience nĩ hakoragwo hehega mũno. Na we wakĩrora video ĩno wĩmenyere ndũkanekore handũ ta hau. Reke tũrĩkĩrie hau. Ngai wa muoyo mũrathime na mũndũ hihi ũkĩgerire kaũndũ ta kau rĩ, ũcio tiguo mũico waku. Rũciũ rwaku nĩ rwega gũkĩra ũmũthĩ. Kĩu no kĩambĩrĩria kana ĩyo nĩ lesson ũraranaga. Na andũ nĩ mekaga mistakes nyingĩ mũno in life. People do a lot of mistakes in life. No ũgagĩkorwo nĩ gĩthomo gũthomaga nĩgetha rũciũ ũngĩgekora rĩu wĩ handũ hegega gũkĩra hau rĩ, ndũkanacokere ũndũ ũrĩa ũrekĩte kana ũkarirĩti na ũndũ ta ũcio. Na nĩ wega gũthomaga lessons mũtũrĩre-inĩ tondũ na niĩ lessons iria ndanathoma mũtũrĩre-inĩ nĩ citumĩte njuhĩge mũno. Lessons nĩ citũmaga mũndũ ahĩge mũno. Ũkohĩga na ũkagĩa na ũtaũku. Ũgakoraga tarũ niĩ tondũ ndanatunywo niĩ ngĩka ũndũ wothe nĩ ngũkwĩraga haha. Niĩ ngĩgakũne mbeca ciakwa. Ona kana nĩ kĩndũ ndĩragũra. Nĩ tũthumbũranaga na njĩra nene mũno. Na no wone ta ndĩ mũkĩgu. But mekaga sure tarũ nona ngũrĩ ũndũ ũmwe nona bengi. Nona thaa ici ũngĩthiĩ wĩre bengi kũgũrĩra kĩndũ ta ngari. Kana mũgũnda. No tarũ kwanza ta mũgũnda no wĩkare mĩeri 6. Meka mathuthuragia akameke matumeu akameke kaimekaga ũguo nĩ kĩnene o mena mbeca. Nĩ ũkorwo nĩ maramenya. Matingĩtĩkĩra kũrisk. Matingĩtĩkĩra. No anyita. Atĩ ona angĩkorwo he ũndũ ũgoka rĩ nĩ hinya mũno. Ũguo nawe wĩ hau. Tigaga gũteng'era kũhiũka gwĩka maũndũ mamwe anga nĩ wahũrĩrwo thimũ. Rĩu rĩ haha nĩ harawinwo 20. Ũka igĩrĩra ciaku. Igĩrĩra ũgatũma 20. Ũgacemania na andũ na gũkũ bara magĩthaka karata atĩ hihi weka hivi na kura hii ikuri ni gani kadi ya pesa ni hii. Ndutigire na maũndũ macio ma wana. Atiga gũtware kaburi tene. Ũgũkua na ihenya. Okorwo nĩ kĩndũ ũragũra rũmagĩrĩra. Tarĩu he kaũndũ kangĩ ndĩronire online-inĩ. Mũndũ etĩtie kĩratũ agetia mũndũ online. Iyo video ilikuwa ina trend wakipigania town. Mũndũ ũrĩa gwĩtĩtie kĩratũ rĩ nĩ mũkora. Ndiũĩ nĩkĩ amũreheraga kĩna amũnengera mbeca. Arambirie kũmugĩra mbu. Kĩmũraga. Kwaria ma. Rĩu we wetia mũndũ kĩratũ online na nĩwarĩha handũ wĩtware nduka-inĩ ĩyo. You see, kurisk vitu zingine hata sijui ina. So ici online una ciendaga rĩrĩ. Wambe ũreherwo rĩhe on delivery. Wakinyia hau. Ũkĩonete na maitho nĩkĩo gĩkĩ. Chukweni pesa za. Yes. Nĩkĩo gĩkĩ nita mbeca. Ndũgetĩkĩre kũgambo na mbeca ciaku. Na mbeca. Tironeka oro ũguo. Ndamũthaitha. So tuge Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega na mũgĩe na ihinda rĩega nĩtũmwendete mũno. Asante sana. Shamba ni title. Kabuni ĩrĩa ũtongoretie harĩ ũheani wa title deed nĩyo Golden Dreams Land and Properties Limited. Rĩrĩ tũrakũngũĩra mĩaka 4 ya wendia wa mĩgũnda na ũheani wa title deed. Nĩ tũrakũmenyithia nĩ tũhũrĩte bei thanwa kwa project-inĩ citũ ciothe. Malindi Precious Gardens Phase 2 ndagĩka 30 kuma Malindi Town, buroti ya 50 by 100. Rĩu nĩ ciringi 110,000 cash handũ ha 130,000. Nacio quarters nĩ 175,000 cash handũ ha
200,000. Leo Matu Baraka Gardens Phase 4 iria nĩ ndagĩka ithano kuma Matu Town nĩ hutĩtie barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass buroti ya 50 by 100 nĩ 350,000 cash handũ ha 370,000. Oho twĩna mũtaratara wa kũrĩha kahora kahora. Mathogora maya nĩ hamwe na title deed. Shamba ni Title Golden Dreams Land and Properties Limited. Kabuni ĩrĩa tongoretie harĩ ũheani wa title deed. Twĩkũngũĩra mĩaka 4 ya wendia no ũheani wa title deed. Tũragwĩtĩra Matu Baraka Gardens Phase 4. Ndagĩka ithano tu kuma Matu Town nĩkomeire barabara ya rami ya Kivandini Masinga bypass. Nĩ buroti cia 50 by 100 naguo thogora nĩ ciringi 350 cash na ciringi 450 wagũra na installments. Kuona buroti ni o muthenya. Waranĩria na ithuĩ tũhũrĩre thimũ namba 0727 004455 kana 0743 422222. Golden Dreams Land and Properties Limited. Title deed is our DNA.